Katika ndagika 28 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 24 mweri ni wa kana tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru ndina gatheti ithatu kama kawaida na ngwambiriria na korwo ni mariku mahetwo ritukatathini ka mbere ka gatheti ici ithatu. Gatheti ya The Standard, 8 billion shilling dirty fuel bill. Gatheti ni irakuririkania maguta maria mararehetwo wacoka gukamenyeka maguta maya marehetwo matakinyanire ikiro. Ni ukuririkana Minister wa Energy witagwo Opiyo Wandayi akirugama akehita hakuhi aria ciaranine akoiga maguta macio matikwendio bũrũri-inĩ wa Kenya, ona nĩ twiga maguta macio meherio thoko-inĩ biũ. Nĩ maheni maguta macio nĩ wanyuire wanoko no mwo thathi na mbere na gwĩkĩra ngari-inĩ yaku nĩ kũmenyekanĩte ti maguta makinyanĩire ikĩro, no ona mũno maguta maya marorete gũkĩrĩhwo nĩ ciringi birioni 8 iheanĩirwo invoices. Koguo maũndũ maya mothe Minister oigaga marĩ o maũndũ ma maheni, nĩ mĩnyonyo, nĩ maũndũ ma kũhenia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya The Standard, gatheti ya Daily Nation. Lake Mountain big reset for 2027. Gatheti-inĩ roiga ũhoro wa mogarũrũku manene ma gĩsiasa icigo-inĩ iria ciĩtagwo cia Lake kana kũrĩa mwena wa Luo Nyanza na gĩcigo kĩa Mount Kenya. Aya nĩ andũ megũgĩkorwo magĩgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Maũndũ macenjetie, ici nĩ icigo ikoretwo igĩikia kura mwena ũmwe, angĩkorwo me mwena ũrĩa maraikia othe magathiĩ mwena ũcio, na nĩ ũndũ wa gwĩkorwo nĩ makoretwo mena kingpins. Mount Kenya no nĩ gũkoretwo na ciagago mũno, gũkoretwo na ngucanĩrio no mũno. Ningĩ gĩthĩna gĩkĩ no kĩroneka kũrĩa mwena wa Luo Nyanza nĩ marĩ na kingpin wao ũrĩa wĩtagwo Raila Odinga, no Raila nĩ agĩcokire gũkua nĩ ahurũkire. Koguo gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩgũgĩkorwo kĩna ĩno ĩretwo reset kana ituĩka magĩthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Gatheti ya People Daily, Wetangula cornered by law and losing ground. Gatheti ĩno roiga atĩ Wetangula nĩ akoretwo agĩtindĩkwo mũno nĩ kuoneka agĩka maũndũ marĩa mangĩruti maũndũ ma kĩwatho. Ona andũ arĩa mokagĩrĩra Wetangula nĩ maroiga gũtirĩ speaker wanagĩa na ũtingĩaru gũkĩra Wetangula. Ndarĩ oneka agĩtĩa standing orders, gaka nĩ kaũndũ gacagwarĩtie mekore mwena wa Karau, kwaga gũtĩa mawatho marĩa makoragwo magĩathana kũrĩa bunge. Ona rĩmwe ndakoragwo akĩoneka agĩka maũndũ tarĩ speaker wa bunge ya kĩbũrũri, akorwo agĩka maũndũ tarĩ o mũteti ũrahũra ũteti wa kawaida. Maũndũ macio mothe magagĩkorwo nĩ maratarĩrio na makarikĩrio nĩ gatheti ya People Daily. Reke rĩu nyambĩrĩrie na ndeto tũrĩ iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Nĩ ũkũririkana maguta marĩa mathũkanu gwatuĩkire atĩ nĩ marĩhwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro ũcio no wacokire kũrehe thĩna mũno na gũkĩgĩa nginya andũ macokire gũtuĩka nĩ marũgamio wĩra. Hĩndĩ ĩyo Minister wa Energy wĩtagwo Opiyo Wandayi nĩ ayumĩrĩtie na ũrũme na ũrĩa wĩtagwo Ũhuria Ndaka na akiuga atĩ we ndoĩ ndeto ici ciothe igĩkĩka, na akiuga atĩ maguta macio matikwendio bũrũri-inĩ nĩkĩ atĩ tondũ matikinyanĩire ikĩro, ona agĩcoka kuga maguta macio matikũrĩhwo. Ĩyo yothe yarĩ mĩnyonyo, macio mothe marĩ maheni marĩa Akenya mandĩkĩirwo kũhenagio. Akenya mahenagio maita matatũ oro mũthenya tarĩ ndawa mahetwo nĩ ndagĩtarĩ. Maguta macio gatheti ĩno rĩga matieheririo bũrũri-inĩ, na mũno ona kambuni ĩrĩa yarehire maguta macio ĩtagwo ya One Petroleum nĩ ĩrĩkĩtie kũheana invoices cia mabilioni ma mbeca ĩkĩenda kũrĩhwo o maguta macio tweragwo atĩ nĩ mathũkanu matikũrĩhwo. Kambuni ĩno ĩheanĩte invoices ĩgĩtia marĩhi ma kwenda kũrĩhwo maguta maya. Gũkoimĩra kĩũria ũguo Wandayi no mũingĩ athakagĩra, ũguo thirikari nĩ mũingĩ yahenagia, na no gũkorwo thirikari eka maũndũ maya nĩgetha marakara ma mũingĩ marĩa marĩ igũrũ hĩndĩ ĩyo macoke kuoneka kana nĩ megũcoka thĩ, kana maguta maya kĩũria kĩngĩ marĩ mau ũyũ wĩna hinya ũũ atĩ ona maguta me mathũkanu, maguta makĩragwo nĩ maguta ũgwati kũrĩ bũrũri wa Kenya, gũgĩcoka gũtuĩka atĩ maguta maya nĩ mekũrĩhwo. Marĩ mau ũyũ wĩna hinya ũũ atĩ maguta maya no nginya marĩhwo. Tareke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ũratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Maguta maya mathũkanu marehetwo nĩ meri ĩtagwo MT Paloma. Meri ĩno ĩkĩingĩra gĩcigo-inĩ gĩa port ya Mombasa kũrĩ mweri 27 mweri-inĩ wa gatatũ. Akenya anini mũno nĩo moya atĩ meri ĩno yakuĩte tani 60,200 cia betũrũ. No haha to betũrũ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania ũici na ũhenania mũnene mũno kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Maguta macio nĩ macokire gũtũthĩra ithagathago ciarĩ njehu mũno na igĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Kũrĩ mweri 7 mweri-inĩ wa kana, Minister wa Energy wĩtagwo Opiyo Wandayi nĩ arũgamire mbere ya bũrũri wa Kenya na akiuga na mwĩhĩtwa atĩ maguta macio matigũgĩkorwo makĩrĩhwo, ona akiuga maguta maya matigũgĩkorwo magĩikio thoko-inĩ ya mũingĩ. Ona maguta macio makĩrwo nĩ mekũrutwo bũrũri-inĩ wa Kenya, na akiuga maguta macio marutwo mathiĩ biũ nĩgetha Akenya matigacoke gũtuĩka nĩ mekũhũthĩra maguta matakinyanĩire ikĩro. No maya marĩ maheni, gũtirĩ maheni ya Kenya matarĩ mahenio. No kĩrĩa-inĩ gĩkĩ mũingĩ wa Kenya nĩ ũkoretwo wĩhĩtĩirwo na maheni. Maya nĩ maheni makoretwo makĩheanwo nĩ abithaa a gĩthirikari, makoretwo makĩhenania na makahenia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya matekũbucia. Ũndũ wothe ũrekwo kana ũndũ wothe ũroigwo nĩ ũrakorwo wĩiyũire maheni, na ĩno no nde twegeronania maheni marĩa makoretwo makĩhenanio. Gatheti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ
Nero igaire na oma na oshamba ati maguta macio meritwo matikwendio, maguta macio meritwo matikurihwo, maguta macio ni kurihwo mararihwo. Ona kambuni iria yarehete maguta maya ni gwitieretia mbeca cia maguta tondu maguta ni marikitie kunyuo ni Akenya. Tayari kambuni ino ya One Petroleum kuratuika ni heanite invoices 57 kuri kambuni nene cia wendia wa maguta, ona guthukia muno na kuhuthia meciria ma Akenya. Invoices kuratuika hindi no minister arugamite kuga ati maguta maya matikurihwo, kumbe ona niguo invoice cia heanagwo. Kiundu giki nikio kironania haria maheni makinyete. Hindi no minister arugamaga kuga uria maguta maya matekurihwo, kumbe kihinda-ini kiu noguo invoices cia gwitia marihi ciakoragwo ikiheanwo. Hindi yo minister aroiga maguta matikurihwo, kwanja hindi yo niguo invoices iraikio nigetha maguta maya macoke gutuika ni mekurihwo. Gatheti ino tondu ni yonete invoices ino iriga ati kambuni ya Astro Petroleum ihetwo invoice ya maguta tani 1,735 oguo kuratwikero ni invoice ya shiringi milioni 345. Kambuni itagwo Galana Energies nayo ni itumirwo bill ya shiringi milioni 255 ni undu wa tani 1,285 cia maguta. Kambuni ingi itagwo Lake Oil Limited nayo ina bill ya shiringi milioni 260 ni undu wa tani 1,300 cia maguta. Vivo Energies marero marihe bill ya shiringi bilioni 2.2 na Total Energies makaheo invoice ithatu cia muigana wa shiringi bilioni 1 na gaturumo 85. Kambuni itagwo Petrol Kenya mahetwo invoice ya shiringi milioni 429 na Rubis Energy makaheo invoice igire cia shiringi bilioni 1.2. Maguta maya kindu kenge ke haha gia bata ni thogora. Maguta maya mendetio orota ni shiringi 198 oguo kuratwika maya ni maguta mari magoro ukiringithania na mutaratara wa urehi wa maguta uria witagwo wa G2G. Tondu haha mutaratara wa G2G tani ya maguta ni tukoretwo tukirwo ati ikoragwo ikendio shiringi 140. Na uririkane wadaiwe mwene niwe watwirite uria maguta maya mari magoro gukira maguta maria marehagwo na mutaratara wa G2G. Ona niwigite maguta maya mangendio uguo marehetwo thogora ni ukuruga na shiringi 14 oro lita. Tondu arehia maguta maya ni mongereire shiringi 58 hari otani ya maguta. Hari meri ya tani ino ya meri ya tani iria yakuite maguta tani 60 ni kuga thogora uyu wa iguru uyu ndoiga wa kuongerera uyu ni thogora wa kinyite shiringi bilioni 3.5. Icio ni mbeca iria arehia maguta maya mathukumaga matari marendia maguta tondu no igwa maguta maya marehete magoro koguo matari marendia maguta andu aya ni kuonekaga mbeca iria mongereire cia iguru. Haya ni andu moigite ni megukorwo magithukuma shiringi bilioni 3.5. Maguta mothe maria makire meri-ini no kuratwika mari maguta ma muigana wa makiria ma shiringi bilioni 11.8. na ona kuratwika twiritwo ati maguta maya mena goro muno, ati maguta maya ni megutuma bei ya maguta eruga na shiringi 14. Maguta macio no macokire kwenderio a Kenya kana hihi nekio tugiuka gutangathirwo bei ya maguta. Twacokire kuigwa lita ya diesel ni yongererwo na shiringi 40 na lita ya petrol igicoka kuongererwo na shiringi 28. Twiritwo ati maguta maya medio uguo marehetwo lita ya petrol ikuongerereka na shiringi 14 ona gwicoka guthuka muno tondu lita ya petrol yacokire kuongerereka na shiringi 28. Maundu maracokire kwagagira hindi ya Kenya marambiririe mateta maingi. No reke nguonie munyonyo uria munene warugitwo haha. Wandai nigetha heni ya Kenya wigite maguta macio ati ni mathukanu, akiuga maguta maya mena goro, akiuga maguta maya matigukorwo makiheanirwo rutha na ati ona makireho matiaheanirwo rutha, na koguo akiuga maguta maya matigukorwo makiendio bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona agikinya handu akiuga maguta maya meherio vio Kenya nigetha matigacoke gutuika ni mekwendio. Kambuni ya One Petroleum igiuka muingi-ini kuri mweri 7 mweri wa kana. Kambuni ino ya One Petroleum aya nio mari arehi a maguta magiuka muingi-ini makiuga ni twetekirana ni twaria na thirikari na ni twetekira kweheria maguta maitu bũrũri-inĩ wa Kenya tutikumendia. Uguo niguo muingi werirwo. No invoice makiaria mweri icio ndagweta mweri 7. Invoice ciatumitwo mweri 28 mweri-inĩ wa gatatu. Koguo magiuka kwaria mweri 7 mweri-inĩ wa kana makiuga ni twetekira ati maguta ni tweheria matikwendio bũrũri-inĩ wa Kenya. Tayari invoices ciari ndo metodo ciatumitwo mweri 28 mweri-inĩ wa March makiuga maguta ni meherio thoko. Tayari maguta maya ni kwendio mendagio. Koguo na hindi ria minister okagutwira maguta matikwendio no gukorwo maguta macio ni hindi a Kenya mekagirirwo ngari-ini. Na umenye muingi ni uhenagio ona maguta macio makirwo ati matikaingiririo bũrũri-inĩ wa Kenya. Meri ino ya MT Paloma iria yarehete maguta maya ni yarikitie guita maguta na igathie ihenya kuratwika meri ino yarorete kuria South Africa. Maundu mathirite oro gavere na meri ikabokora maguta na igacoka ikoya thavari irorete na kuria bũrũri-inĩ wa South Africa. Koguo na maundu magiuka kwiranwo ati anga maguta matigukorwo makionorio na matikwendio bũrũri-inĩ wa Kenya. Uhoro uyu wothe
wari okubanga muingi ngwiciria haha andu othe nitaguthekerera matuthekagirira ni uria monekaga makirio ge magibanga muingi na nokyo MD munyitiriri wa kambuni ya Kenya Pipeline we okire kwaria ndeto iria ciri ciama na agicoka kwaria ndeto iria itaringanaga na ndeto cia thirikari we athire mbere ya kamiti ya Senate no yetagwo Pius Mwendo uyu ni MD munyitiriri kure gwa Kenya Pipeline na athie mbere ya kamiti ya Senate aririe ma akiuga maguta macio tayari me thoko-ini amenyire ndekuherania tondu abithaa gikiro gia thi nio macoka gukuithio murigo wothe na makuithagio murigo nigetha itanga ciehithanie koguo MD acokire akiuga maguta maya me thoko-ini na no acokire akiuga maundu mangi ma bata maria ndirenda gutariria akiuga maguta maya makinyire mweri 27 mweri wa gatatu na maguta maya mathimwo ne macokire kuonekana ti mega tondu ni mari na ikiro cia sulfur iria cionekaga ni ikirite na maita mana ma ikiro iria ciagirire gukorwo cire na sulfur guko bururi-ini no muno kuratwika ona kuonekanite maguta macio ti mega matiabati gukorwo makihudhirwo ni muingi minister wa wonjoria witagwo Ori Kinyanjui ni acokire kuheana waiver kana murekera na maguta magicoka gutwika ni mekuonorio no ni gwacokire kwirwo ati maguta macio monorio matukanio na maguta maria tayari mari maguta maria mega riu matukanio na maya mathukanu ati nigetha kuonekane kana ikiro ici cia iguru cia sulfur ni ikuhurithanio na nigetha ugwati ucoke gutwika ni wanyihanyihio maguta monorio matangi-ini ma Kenya Pipeline hau ni macokire gwikio thoko-ini kuhitukira kambuni ici cia wendia wa maguta mundu utarenda kugwetwo muruti wa wira wa kambuni ya Kenya Pipeline ni aroiga ati hindi iria waigwa maguta ni monorio matangi-ini ma kambuni ya Kenya Pipeline ukamenya maguta macio maundu macio mothe ni mathira tondu matangi maya ni mamwe matangi mothe ni mamwe gutire matangi ma murigo wa meri ino ati na matangi maya mangi makorogwo me murigo wa meri ino engi maguta monorio mokaga matukanite me mothe koguo waigwa maguta ni monorio ukamenya ucio ni uhoro rikitie koguo na korwo maguta maya nimenda gucokithio mangiacokorokithitio matonoretio hindi iria marikia kuonererio matangi-ini uhoro ucio ni wathira uguo ona minister agiuka kuga maguta matikerio tayari maguta maya ni monoretio na minister ti kumenya atamenyaga minister ni amenyaga no giki ni kiundu ekaga nigetha akorwo akihenia muingi wa bururi wa Kenya maguta me kuma meri-ini uhoro ucio ukoragwo wi muthiru tondu mekirwo matangi-ini macokaga gutukana maguta me mothe maguta matukanu ndungiuka kuga ati ni nguthurania maria mega na maria matari mega he undu ungi haha uronania uria muingi bado thakagirwo kone mweri 25 mweri wa gatatu PS wa petroleum etagwo Mohamed Liban ni andikite marua kuri director wa kambuni ya One Petroleum na ketagwo Ali Balala na agicoka kumwe rutha rwa kurehe tani 60 cia maguta na One Petroleum magicoka kuheo liwe ya gikiro gia 10%. Liwe ni kuga ati maguta macio no makire tani ici meritwo 60 no magacoka makero ona maguta macio magikira matingakire na gikiro gikiritie 10%. Ugo nego kiuga haha kambuni no ya One Petroleum ni mari na rutha nginya rwa kurehe tani 60 cia maguta marwa macio mandikitwo kuri mweri 25 mweri wa gatatu unyite hau no ninge gwikinya mweri 27 mweri wa gatatu ino ni meri ne yakinya kure mwana wa Mombasa na meri irakinya ihurite maguta thiko igire tu marwa mandikirwo mweri 25 mweri wa gatatu tugikinya March 27 meri ne yakinya thabari ya kuma gaf iria ingikorwo ni ya meri ikuite maguta nginya kure port-ini ya Mombasa ino ni thabari maundu mahiuhite muno yoyaga kahinda ga ciumia igiri ino meri handu hakuoya ciumia igiri iria ikoragwo nicio cia thabari yokire na thiko igiri gatheti ino riga giki ni kiundu kiria ireta logistical impossibility gutire ona kungigikorwo ati meri ino iratwarithio ni ndereba Probox anio matengeraga muno gutire undu meri ino ngiacokire gutwika ati thabari ya ciumia igiri yoka na thiko igiri giki ni kiundu giabangitwo ona no gukorwo menyonyo eno yothe gikwo meri tayari yari gicwa-ini no ko maundu maya mothe mekagwo meri irikiti gukinya gicwa-ini yetereire o gukorwo ati marwa ni moima nigetha ingire maguta mabokorwo no muno uthuthuria uyu tukerwo ni unathie na mbere ona ni turerwo uria mwene kambuni ino ya One Petroleum rigo nake ati arathuthurio na ni kuratwika ni atitwo nigetha akorwo akiandikithia ndumiriri kuria kwa DCI ona ino ni menyonyo turerwo ati uthuthuria ni urathie na mbere ati mwene kambuni ino ya One Petroleum ni atitwo na kahungo mahori ati uthuthuria no urathie na mbere agithie na mbere na guthuthurio na ndugeterere macira ma abitha aria matigire wira ona macira maya makorwo magithie na mbere maya ni macira matari makinya magoti-ini gutiri undu gukorwo githie na mbere director uyu wa kambuni kana mwene kambuni ino ya One Petroleum tukirwo ni guthuthurio arathuthurio ni kurihwo ararihwo koguo maya mothe
na maundu ma maheni ngwamba gutithia ngicoka tuthi na mbere na kumulika maria me ngathĩti no ya The Standard na ndatithia ngwire we uretha thukuru ngithoma mathomo ma gikiro kia iguru thie kuria Jordan College of Technology guku ni uguthoma kothi technical medical kothi cia hospitality undu na biashara no mari na short courses uthome maundu ta plumbing catering na hotel management tourism maundu ma fashion na interior design computer maundu ma barista mixology kothi cire nyingi naya ni mahotanite ngerenwa ni undu wa kinyaneru wa kimathomo ni hindi marathie na mbere na woya ni munene wa mweri wa April na mweri wa May no maririe kuria Thika Town Jordan Towers kana namba ya thimu ira ni 0723111999. Muremi gacirithia urimi waku na cumbi mweru wa Vital Brokerage kuma gwa Vital Animal Health. Cumbi uyu utumaga mahiu maku mongerere iria na mongerere kilo na ihenya. Ukumenya maingi megie Vital Brokerage kuma gwa Vital Animal Health ni tukera huko na gatonyo wa mbugua na coconut mitambo-ini ya kameme kayu ka muingi. Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo? Taturete kamera yanga no na yangima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ni moi ati kafagara ya ngimera cobaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara ngima nayo. Dukaini tugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kafagara. Kameme keukamuigi. Tugithathaura magathĩti. Haya gacokereria tugithi na mbere na kumulika maria me ngathĩti-inĩ ya The Standard no ririkane gukorwo ukihingura Gold Savings Account ino ni account ya bengi ya KCB wahota gukorwo wi muhotani tondu andu aya mekuhingura account ino kwambĩrĩria riu nginyagia mweri 26 andu aya mahota gukorwo makihotanĩra iheo nyingĩ muno kwina nyumba ya one bedroom ĩrĩa ihotanĩrwo kuria Tatu City rungu rwa Unity Homes he mundu nake ũgũkorwo agĩkĩrĩrwo ciringi nuthu mirioni thĩinĩ wa account yake ya Money Market Fund. Ũririkane Gold Savings Account ni account ya gũgũteithĩrĩria we kuhingia matanya maku ngicokereria ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard na dinarikia rugano rwa maundu megie maguta Kenya na Uganda ciĩmĩario-inĩ ya gwaka gĩthambĩrio kĩa maguta gĩkĩ nĩ gĩthambĩrio gĩgwakwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania kũratuĩka gĩkĩ nĩ gĩthambĩrio kĩa maguta kĩrĩa gĩgũtungata mabũrũri ma East African Community marĩa mena maguta koguo nĩ maguta ma kuma gĩcitarũ gĩkĩ gĩothe Kenya, Uganda, Tanzania, DRC Congo koguo othe neno nĩ project ĩgũkorwo kũrĩa Tanga mwena wa Tanzania gĩcokereria na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Thukuru irorete kuhingurwo no tayari ni kwambĩrĩirie mathĩna ma kĩmbeca nĩ kũratuĩka atĩ mbeca no iria itũmĩtwo nĩ thirikari ti njiganu. Second term nĩ tamu ĩkoragwo ya bata mũno nĩyo tamu ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ndaihu mũno tondũ ĩno nĩ tamu ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ ciumia 14 mburuguto no tayari ĩno nĩ tamu ĩroneka ĩkwambĩrĩria na mathĩna manene ma kĩmbeca. Arimũ nĩ mambĩrĩirie gũkaya nĩ maroiga ũrĩa magĩkoretwo mathĩnĩkanĩte na maũndũ makoretwo mahana ta marũgamĩte no rĩu ona tamu ĩkĩambĩrĩria tayari gĩthĩna gĩkĩ nĩ kĩroneka ũrĩa gĩgũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Haha aciari nĩ wega meharĩrĩrie tondũ rĩrĩa waigua thirikari ndĩnaruta mbeca cia kũigana andũ arĩa macokaga gũtindĩkĩrĩrio mũrigo ũyũ wothe nĩ aciari. Thirikari ĩroiga nĩ ĩtũmĩte ciringi birioni 23.4 no na kũratuĩka mbeca icio na angĩkorwo nĩ itũmĩtwo itingĩigana oro nakĩ. Tamu ĩno mũrutwo abatiĩ gũkorwo agĩtũmĩrwo nĩ thirikari makĩria ma ciringi 3,600 no iria itũmĩtwo nĩ ciringi 3,000 peke yake. Ũguo nĩ kuonania ona mbeca iria thirikari ĩtũmĩte ona itikinyĩte ta nuthu. No thĩna nĩ atĩ ona mbeca cia first term itiatũmirwo ciothe. Kũratuĩka no kũrĩ na thirĩ ũkuĩtwo kuma tamu ya hĩtũkire na nĩ kroneka ũtingiarua kĩmbeca kũrĩ mathukuru rĩu nĩ ũkinyĩte makĩria ma ciringi birioni 76. Haha gĩthomo gĩa secondary na gĩthomo gĩa primary ciothe nĩ igũgĩkorwo ikĩgĩa na ithagathago no mũno wĩharĩrĩrie mathĩna matahana thĩinĩ wa thukuru cia secondary. Rũu nĩ rũgano o rũngĩ rwĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ũririkane gũkorwo ũkĩingĩra thoko-inĩ ĩno nĩ thoko twĩtaga Soko Fasta, thoko ya mwanya kũrĩa ũkoragwo na rũtha rwa kũgũra kĩrĩa ũkwenda ũgacoka ũkeyamũrĩra bei yaku we mwenyewe na bei ĩyo ĩgetĩkĩrwo. Kwĩna marĩrĩ mena ikodoro, kwĩna sofa sets, kwĩna nduthi, kwĩna smartphone, kwĩna kuka, kwĩna smart TV, indo nĩ nyingĩ. Ũkwenda kĩ no kwenda gũkĩgũra mbeca cigana hinya *420# nĩgetha we ũkorwo ũkĩingĩra thoko-inĩ. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno
Ndi wa IMF nä ĩrĩte President William Ruto atĩ ndĩgũthiĩ na mbere na mĩario ya ũheani wa ngombo njerũ kũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. President Ruto atambĩte kũrũmbũiya maũndũ ma ungumania mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari nĩ hĩndĩ ĩrabatara ũteithio wa IMF mũno nĩ ũndũ wa kũthaitĩra mathĩna marĩa macũngĩrĩirio nĩ bei ya igũrũ ya betro. Maguta nĩ mongererekeire, koguo thirikari nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩrwo nĩ IMF nĩgetha ĩrũmbũiye mathogora maya. No ica ikuhĩ thirikari ya Amerika no ĩrarutĩte kaũndũ gaka ka ungumania mũnene bũrũri-inĩ wa Kenya. Thirikari ya Amerika ĩroigĩte Kenya is a den of corruption, atĩ Kenya nĩ kũhanĩte tarĩ ngurunga ya mĩitũ na mĩici ya mbeca cia mũingĩ gũkũ ungumania nĩ kuokoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtherema. Director wa IMF nake aroiga riboti yothe ya ũrĩa Kenya ĩrarĩo tau nĩ nengeranĩtwo kũrĩ thirikari ya Kenya, no handũ ha Kenya gũkorwo ĩkĩrũmbũiya ũhoro atĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ ũrarĩo gĩthiro, Kenya handũ ha kũrũmbũiya maũndũ macio ma ũrĩa mbeca iraiywo na ũrĩa mbeca irarĩo cia mũingĩ, Kenya ĩkarũga kũrĩa kwa IMF magathiĩ gwĩtia ngombo njerũ. IMF ĩkoiga aca gũtirĩ mbeca ingĩ tũramũnengera, amba mwambe marũmbũiye maũndũ maya ma mbeca gũkorwo no kũiywo iraiywo bũrũri-inĩ wanyu. Koguo Kenya nĩ yanetwo riboti na handũ ha kũrũmbũiya riboti ya maũndũ maya ma kuonania mbeca ũrĩa irarĩo na ũrĩa mbeca iraiywo, Kenya nĩ kũrũga ĩrarũgĩte kũrĩa kwa IMF makĩenda kuongererwo ngombo. Riboti ya ungumania wa Kenya yaneanirwo kũrĩ thirikari o gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2025, no nĩ kũratuĩka ĩno nĩ riboti yacokanĩrio nĩ timu ya IMF ĩrĩa yatongoretio nĩ Rebecca Sparkman. No kuma riboti ĩno ĩneanwo ona riboti ĩno kũratuĩka ndĩrĩ yarĩrio nĩ mũndũ, nĩ riboti yaneanirwo ĩgĩcoka ĩkĩigwo oro ũguo. Ndũgamano ici njerũ cia Kenya na IMF ciũkĩte o hĩndĩ ya thirikari ya Amerika ĩna ndũmĩrĩri kana ĩrutĩte ndũmĩrĩri ĩkoiga Kenya kwĩna pervasive graft. Ũguo nĩ kuga Kenya kwĩna ungumania mũrikĩru na ũyũ nĩ ungumania wihũrĩte kũndũ guothe. Thirikari ya Amerika nĩ ĩroigĩte atĩ kambuni cia Amerika ikĩenda kũruta wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ciĩtagio mahaki ĩmwe kwa ĩmwe ing'etheirwo maitho ũguo nĩ abithaa gĩthirikari, na magacoka makoiga atĩ mahaki makoretwo magĩtio nĩ andũ anene na andũ mena hinya mũno thirikari-inĩ. Amerika ona nĩ yugĩte atĩ ungumania nĩ ũtuĩkĩte mũhĩnga, no makorwo makĩenda gũthiĩ na mbere na kũruta wonjoria na kũrehe maũndũ ma wigithia investment. Maroiga no mende kũruta wĩra mũingaingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na no mende kũigithia bũrũri-inĩ wa Kenya. No Amerika nĩ ĩroiga mahaki maya andũ maretio na mahaki maretio na mĩena yothe, maroiga atĩ mahaki maya nĩmo matuĩkĩte mũhĩnga. Na Amerika makĩruta ndũmĩrĩri ĩno maroigire atĩ ũretio na mahaki mĩena yothe, maroigire multiple levels of Kenyan government kana mahaki ũretio ikĩro-inĩ itiganĩte cia gĩthirikari. Ũguo kũratuĩka gĩkĩ nĩ gĩthĩna gĩa bũrũri wa Kenya. Kenya ĩrarĩo tarĩ gĩtharano. Riboti ĩno nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩritũhia maũndũ ma ũnyitanĩri gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Amerika. No thĩna nĩ atĩ rĩu ĩno nĩ riboti ona yambĩrĩirie kwarĩrĩrio na IMF maroiga matigũkorwo magĩthiĩ na mbere na mĩtaratara mĩerũ ya ngombo angĩkorwo Kenya ndĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ maya ma mbeca ona ciheanĩrwo ngombo. Mbeca ici no kũiywo cigũcoka ciyũngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa ciama cia UDA na kĩama kĩa ODM mũthenya wa ira. Mũcemanio ũyũ ũrathondeketwo wĩ wa naihenya na ũrarĩ mũcemanio wa kũgeria kweheria wagagu na gĩthĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩtagwo ya broad base kana thirikari ya mũgayano. ODM kũratuĩka nĩ ĩkoretwo na matũkũya manene nĩ kuona kaĩ ĩthiĩte na mbere na gũbangwo na hihi ona kumwo gĩtĩo kana hihi nĩ ĩrehithĩrwo, na nĩ maroigĩte nĩ matigithia mĩario yothe ya ũnyitanĩri na kĩama kĩa UDA. No mũcemanio ũyũ no gĩthira, wendi wa ODM wa kũrekerwo megangare icigo-inĩ iria ciao makoragwo mena hinya ũrĩa wĩtagwo wa zoning, wendi ũcio ndũnahinga. Ona kũratuĩka matinaheo kiugo kĩrũmu nĩ president kĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa zoning. Ruto nĩ ũrarũgamĩte na nĩ ũrarĩtie mũno na arũgama nĩ arĩrĩte ODM mabatiĩ gũkorwo makiuma magethe kura handũ ha gũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gũikia mĩkana. MP wa Kisumu West wĩtagwo Rosa Mbuyu nĩ arageretie gũthaitha president etĩkĩre ũrekanĩrio wa zoning nĩgetha ODM ĩkahota gũcokia hinya wayo kũrĩa bunge. No president ona arũgama ndanetĩkĩra kũheana kiugo gĩake atĩ hihi nĩ kũrĩ kũndũ makaga kũrũgamia andũ nĩgetha ODM ĩkorwo ĩkĩgangara. Koguo maũndũ marĩa ODM ĩkoretwo ĩkĩaria ona mathiĩ mũcemanio maũndũ macio matinamũrĩkwo, reke ndithiĩ hanini ngĩcoka tũmũrĩke marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. nĩ thinashara na ndagĩka 55 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene ng'ũndũ na broti atĩ nĩ ĩraheana 100% waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginya tarĩki 31 Mei. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na gũkũria mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512, mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 ma
level 3 kugura dawa na mashini cia thibitari gwikira thitima cia solar mabarabara-ini na mathoko no heani wa indo cia urimi kuriha cerera wabici ya muthubari kuria ng'ondo yaku iri na kopia maratathi ma ng'ondo na rithiti ya mwisho kuriha niguo kuhea waiva no muhaka urihe kigina kia igoti ria tiri ria kahinda karia utarihite marihi ni kuri account ya County Cooperative Bank Kiambu branch account 01103715435001 Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Webo ruwaidhariri Asha, matikwaba koina Marina baadaye. Gazeti ya The Nation. Hedi kampeni cia ithurano cia mwaka wa 2027 inyitithitio thinga. No gatheti ino rega ati macio na magithie na mbere icigo igiri cia bata cia giciasa nacio gicigo kia Mount Kenya na kule mwena wa Luo Nyanza ati icigo ici cieri cire ihinda-ini ria itwika kana kiria gatheti ino rega political reset. Icigo ici igiri kuringana na gatheti ino ati ici ni icigo ciekorete handu itari ciekora ringi tondu kingpins aria maratwire mega garite kana aria matwire meoigi icigo-ini ici ni ta maroneka kai matari ho koguo ici ni icigo iguthie na mbere na maundu ma kuoneka mari ma ugaruruku kuratwika na nikio icigo ici cieri bara cia uteti ithiete na mbere na kwihana ona kuria kungi bara itehereirie ici ni bara iguthie na mbere na kwehereria o andu makegeria kweyarira kwena miaka mingi kana tuge kwa miaka mingi muno gicigo kia Luo Nyanza gitwire mwena wa mung'ethaniro no na gicigo giki gitwire mwena wa mung'ethaniro gikoragwo kinyititio wega muno ni Raila Odinga no ri maundu ni macenjetie thutha wa Raila kwehera Raila ni akuire mwaka muhituku koguo gicigo giki kia Luo Nyanza kirekora handu gitari giekora no nginya gikorwo gigitua matua ma siasa no nginya gikorwo gikimenya njira iria gikugera na maundu maya megukorwo magikeka gutari na Raila Odinga guku Luo Nyanza gukiri na ngucanirio cia uge na kuratuika ni kuri andu angi marageria kuyarira o mundu akegeria gwikira iratu nene cia Raila Odinga no gutire mundu uroneka na hinya o gukira uri ungi gutire mundu uroneka kai angihota gwikorwo na uge kwa ihinda riri ta mundu gwitwa Raila Odinga. President William Ruto ni kionete kanya ga gukorwo akigira kure mwena wa Luo Nyanza guthukite muno kuria ati nginya ri ODM gutire mundu wahotaga kumiariria kana kumiukirira gicigo-ini giki no ri ODM ino ni guthaithana irathaithana uhoro wa zoning kuria gutwire gwikwao kuria matwire mena hinya ni guthaithana marathaithana uhoro wa zoning ni kuona marona ni maingirirwo na makona mahota kuingirirwo na mathinekanirio oro mucii nikio raigua makiaria maundu maya ma zoning thina ungi munene ni ati ODM ni atukanire okumedia Raila akuire na kwina miaho iri miega ona ni kuroneka kai kungithio gukorwo kwina mwaho wa gatatu. James Orengo nyarega ati President William Ruto arahuthira muthako o uria ahuthirite gicigo-ini kia Mount Kenya gukorwo akiingira kuria mwena wa Nyanza. Ruto arehirwo gicigo-ini kia Mount Kenya ni Uhuru Kenyatta aingira Mount Kenya arehetwo ni Uhuru Kenyatta ni acokire kahora gwicembia na akiingira Mount Kenya Uhuru atariho koguo Uhuru no amurehire gicigo-ini kia Mount Kenya no agicoka gwika maundu Uhuru atariho agicembia akiingira Mount Kenya atigite Uhuru naja ona ni akinyire handu akigatithia Uhuru uria wonekaga ari mwene gicigo kia Mount Kenya William Ruto akikinya handu akiana kai aingira nyumba na igatithia uria wari mweneyo na Ruto agicoka kwenda gicigo-ini kia Mount Kenya na akiendo nginya gukira Uhuru Kenyatta ni ukurika na mwaka wa 2022 mwana wari mwende Uhuru Kenyatta ni acokire gukarario na akirimwo ni andu ake mundu uria wacogagio ni William Ruto gaka ni kaundu James Orengo aroiga no ko William Ruto areka kure mwena wa Luo Nyanza. Orengo aroiga ODM niyo yahingurire Ruto murango na Ruto ahingurire murango ni acokire kuingira kure mwena wa Luo Nyanza ambiriirie kuingira na uhoro wa Raila gukorwo agithie kuria kwa AU haha akigiria kamutwe hindi ya Raila ningi agwire agire guthie kwa AU agwa William Ruto ningi akiona kanya kage ga kuingira kure mwena wa Nyanza na haha ni hwarehire uhoro wa thirikari ino ya mutinanio akihe andu aria monekaga mari Raila iti haha riu ti kuingiria mutwe akiingira wothe kure mwena wa Luo Nyanza uguo ona Raila agiuka kuhuruka Ruto ni arakinyite na agakorwo ni ahungurite kure mwena wa Luo Nyanza riu araingira Nyanza atekwenda kumagario ni mundu ndarahoya rutha rwa mundu arathingirite Nyanza araingira tari gwake agakinya handu nginya hakumakia kiama kia ODM kiramakirio o kwao mucii kuria moigaga gutire mundu ungi mainainia guku ni kwa marainainirio nginya makambia guthaithana maundu maya megie zoning. Luo Nyanza ni gicigo kiaregete William Ruto na njira nene muno tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2022 icigo cia Migori Siaya Homa Bay na Kisumu mwaka wa 2022 ciari na kura milioni 2.2 IBC ikoiga tugikinya mwaka wa 2027 icigo ici cigakorwo na kura milioni 2.7 Nyanza hindi ya Raila Odinga yatwire nyitarite na mwana wa Western makanyitana na Githii makanyitana na Gicũa-inĩ na icigo icio ciothe ni ciakoragwo na hinya muno magikinya hari irebe-ini no riu Orengo aroiga muvango wa Ruto na kuri uguo wata gukorwo ndugukinyanira ni undu wa maundu
maundu mere. Wa mbere ni kuri andu matare mamuyukia ni kuona maundu maria rairareganaga namo megie mawaganu ma githirikari, maundu maya no marathie na mbere. Wa keri, ODM eno tio rairatigire. ODM eno ni yatukanite na kuri na ODM igiri na ODM iri ngioneka kari yo ya uregani mwahuri utongoragio ni Sifuna gukoneka uyu niguo mwahu uri ureyukio ni andu. Koguo maundu maya urengwa roiga mahota kwa gukinyanira. Tuke gicigo-ini kia Mount Kenya. Mount Kenya na thige thurano kia mwaka wa 2027 ere na ngurani nene muno gukira Mount Kenya uria yanaikia kura hau kabere. Thaa ici Mount Kenya ni ragucenio ni William Ruto uria wahanaga tariwe koigi mwaka wa 2022 no haha hari na Rigathi wa Gachagua. O hindi ria ndungiheria gicigo-ini kia Mount Kenya ndungiheria mundu witagwo Uhuru Kenyatta. No thina ungi ni uyu, Mount Kenya kwina ateti angi ta Ndindi Nyoro mataramenyeka wega kuria mari. Aya ni andu mangirugama na magayanie kura cia kirima na makigayanie na njira nene muno. Mount Kenya niyo yaheire William Ruto kura iria nyingi mwaka wa 2022. No maundu ni macenjetie ni undu wa andu gicigo-ini kia Mount Kenya kuigwa ni mahenirio maundu ta ma magoti. Andu meritwo ni mekuthirio magoti ni kuongereka mongererekete na ngatheti ekatukinyie hau. Maundu macio mothe ni maundu maratayo ni ngatheti rucini ruru mathaa ni mathira. No ririkane watu kugura irio cia mahiu, gura irio